Itemine ria gutigirira ati arutani a thukuru cia university ni magikinyaniria ikiro cia mathomo ma iguru orodumwe na kugacirithia mathomo thiini wa thukuru cia university. Kamiti ya kuramata mathomo ma university ni yathaganitie mukana ati o murutani no muhaka akoro egwatire PhD nigetha etikirio kuruta wira wa urutani thiini wa thukuru cia university. Mukana uyu warutirwo mwaka-ini wa 2014 na arutani makiheo ihinda ria miaka 4 nigetha gutigirira ati ni megwatira PhD. Kamiti ya kuramata mathomo ma university riu ni yugete ati wiki ino yukite ni gukorwo ikianirira murugamo wayo wiigii mukana uyu uria watanyitwo kwambiriria mweri wa 9 mwaka uyu. Kuringana na ripoti ya kamiti ino, namba ya maprofesa guku bururi-ini ni thiete na mbere na kunyiha, undu uria ucungiriirio ni arutwo kuoya miaka miingi gukira iria yagiriire kurikia mathomo ma PhD. Mwaka muhituku arutwo aria meyandikithirie thiini wa mutaratara wa githomo gia PhD mari 6,000 no gatagati kacio no arutwo 369 tu mahumbirwo thombe. Ripoti oyo ironania ati mwaka-ini uyu aria mareyandikithirie thiini wa mutaratara wa githomo gia PhD na masters guku bururi-ini ni arutwo 32,977 ukiringithanio na mwaka muthiru kuria kwari na arutwo 67,407 thiini wa mutaratara uyu. Kwa ihinda riri thiini wa university cia muingi guku bururi-ini kuri na maprofessors 352. Thukuru nene ya Nairobi niyo itongoretie na maprofesa 110 irumirirwo ni thukuru nene ya Moi na maprofesa 49, thukuru wa Kenyatta University na maprofesa 29, thukuru wa Maseno na maprofesa 17, na thukuru wa JKUAT mari na maprofesa 11 odomwe na thukuru wa Egerton na Masinde Muliro. Wagwetererwo ni kuonekana kamiti ya kuramata mathomo ma university ni gukorwo ikinyitirira murugamo wao wiigii mukana uria maheanire. Wajirumeta, Inooro TV.